murarihirwo na mbeca cigana no guothe ona kuria county-ini ya Kirinyaga kuri na ithe imwe kurari na mirurungano na ni tondu arimi matiganeire na mbeca iria maranireirwo nicio mekurihwo mwaka uyu thiini wa bonathi marauga na thengia wa gukorwo dola irari iguru mbeca iria mararihirwo no itiratwarana na mathabu maria marathie na maranireirwo na ni gukionania hihi ni marekirira nganja na maundu maya hindi ya meyumiria horo wa urimi wa macani ni wikagirirwo nganja muno andu na meciragia na tutige migunda ino minene yo mundu angiihuria thara hihi no hote kurithia ng'ombe cigana ona cia iria no hote kwirugamirira makauga wongerera mathire maria arimi macani makomeirwo nimo mafengi-ini matiganite na maingi mundu aheagwo thire kuringana na mbeca iria wahetwo bonathi hituku koguo ekorwo mwarihitwo na ciringi 50 ukioya roni rugitarwo na ciringi icio 50 wahetwo riu ningi ni cioka ciringi 30 kana 33 kwiko nginya ciringi 17 ugakora maundu ni maritwa maundu manu mutuko tukiaririria na tuko tukinyitanira mundu gwitwo Gerard Gomba uyu ni munini wa muikariri giti wa IT wa director kana board of directors IT Gari Ikombe o ndomwe na wa Mbugu wa Gacunji uyu ni murimi kuma kure IT ria Kanyenyaini Tea Factory niyo megukoma magituteithiriria gutaukwo ni maundu maria maragithie na mbere sector-ini ya macani na maundu maya mangirorwo na njire hana atia ngamunyita ogeni Mr. Gerard Gomba karibu sana. Thank you very much. Ikombe ni kwega muno gwithayo abogeirie mwiroreri mwiroreri wa Kameme TV kamera yaku nino ngwenda kuoya kamweke gaka ngeithia arimi aitu a macani handu hothe bururi wothe handu waruma na makiria muno arimi aitu akuria Ikombe ndemere ne wega na ni kamweke kega gaka tuheirwo thiine wa TV ni ino ya kibururi tuke twariririe uhoro wa biacara ino itu ya macani. Karibu sana na tutanathie muno Njoroge wa Kimani no nyende kuoya kamweke gaka ngeithie family yakwa mari kuria mwena wa Marira Ikombe na njoke heanera birabi ciakwa cia macakaya hari mutumia ciarinde wa kanitha witu wa IPCA kuria mwena wa Marira farm ora tutigire ni mai neighbor tagwo nyina wa Mwangi kana Susan arohuruko Angari wa Njau ndemere Ngai aromomiriria ihinda riri maithori na twi hamwe muno. Asante sana. Wa Mbugu geithia mwiroreri. Okay no wega njitagwo wa Mbugu wa Gacunji kuma itinga Kanyenyaini kuria Kangema Murang'a ndageithia murimi wothe wa itinga ria Kanyenyaini especially murimi wa kuria Raini na kuria Kianjuru na kuria Kiruri na kuria Kamakwa na murimi wothe wa Icici. Ndamwira ni wega ni undu wa kamweke kaka twaheo ni TV ya Kameme nigetha tuke tuthathaure maundu ma macani tondu murimi nginyagia hau ni akwite ngoro ndikwenda kuga ni akumunya macani no nginyagia hau ni akwite ngoro njuge ni mweke mwega uyu na ni tugukihota gwithaura maundu macio ona nie ni ngweithia family yakwa ngeithie nyina wa Gacunji na ngeithie mami etagwo Hana Nduta wa Gacunji na ngeithie mwiroreri wothe orerora hari ari ni njua andu aingi ni mahingurire Kameme TV mikawa-ini na ni tukugana kamweke kega aguthathaura uhoro wa macani. Ngwambiriria nawe wa Mbugu murimi niki kirarire kiria kingi reke njuge ni mustuko mkubwa kana ni kimako kinene muno ni gukorwo uguo tigo turetereire onako ni twahariirio ngoro ni mweritwo ni kunyiha ni tweritwo mbeca no cieguka kuringana hindi iria twahetwo cia mwaka ucio ungi no tutireciria ni ikugwa kiwango kiria iraguire na to twina fa chairman wa Ikombe ni agutwira niki kiratumire mbeca igwe tondu murimi areteire kurihwo mbeca njega na murimi ndareteire kugwa toguo turaguire ciringi 19 Kanyenyaini although ni tukiritwo na ni twakirirwo ithuĩ twina machine turaguranga tutiretwo kana ni kwa mbeca irathire ya orthodox bwana Gomba ni agutwira tondu ni okiri kiondo-ini kia heani wa mbeca ni agutwira kira kiratuma mbeca igwe na kuria kukika kihaisha. Aya Gomba tugiuka hari we ona hari hanyu mung'ethe center yanyu itagwo atia
Center yakwa ĩtagwo Kĩrĩtũ tea buying center. Kĩrĩtũ No, the main buying center ĩtagwo Ikũmbĩ. Ikũmbĩ Nĩho hau harĩa Ikũmbĩ rĩ harĩ mũndũ ũrakwĩrorera ũguo kauga mama ndana mũthurire nĩo marĩte indo citũ ũkuona ũrĩa ararurĩte ũthiũ aya nĩo mena indo citũ ndangĩkwĩra ũthiũ-inĩ ndangĩnjĩra na nĩ tũheaga arĩmi aitũ freedom ya ku-interact nao kana kwaranĩria nao tondũ actually nĩo matũhete wĩra nĩguo no kengwĩre ta rĩu bona thio twarĩkirie gũtangatha kana kũrĩkĩrĩria mathabu ma mwaka mũthenya wa Friday ya last week mweri 26 nĩ mathabu twekire na gũtirĩ director thĩinĩ wa sector ĩno ya macani ũrĩa ũtongoragia itinga angĩenda gũtiga ona ndururu thĩinĩ wa na kũu mathabu-inĩ itandĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa second payment kana marĩhi ma kerĩ na nĩ kĩmako kĩnene kũigua hihi toguo wanjĩra atĩ mũrĩmi hihi no akire one he ciringi ingĩhota wa mbere ndirĩ na hinya ũcio Njoroge wa Kĩmani we na timu yaku akĩrĩ mũrũgamĩrĩire matinga ndũngĩhota it's a team nĩ process mbeca cia mũrĩmi itiumaga ũguo is a process na ndũngĩcioya ũguo kana ũcitige itarĩ harĩa iratuĩka accounted for mathabu maya nĩ mekagwo audit na nĩ open ũguo ciringi yothe ya mũrĩmi ĩkoragwo ĩ accounted for na nĩho ngũkĩendaga kuga atĩrĩrĩ kũrĩ na misconception kana hihi meciria mũrĩmi angĩkoe namo ma rĩu ũguo wanjĩra na nĩ kũrĩ angĩ matwĩraga mũthiaga gũthomerwo mbeca ĩkĩrai kĩrore mwĩga kĩanyu kĩha mũthiaga gũthomerwo mbeca no nĩ mathabu tũkoragwo tũgĩka nĩguo kinyanĩrie rĩti ĩrĩa kũrĩhwo mũrĩmi wa macani na mathabu maya tũmekaga on quarterly basis thutha every 3 months nĩ ũkoragwo ũgĩtwarana na mathabu mau na nĩ tũgĩkoragwo na internal auditor nake agoka akamarora akona nĩ marũmĩrĩire standard international reporting standards nĩkĩ kĩracũngĩrĩire kũgwa kwa mbeca icio mbeca icoke thĩ nĩ factors cigana ũna nĩ maũndũ maigana ũna wa mbere icio ya ndora ĩyo nĩ ĩrarĩ one of the major issues iria iratũkinyanĩirie kũgwa kũu kwa marĩhi tondũ ndora last year yarĩ on average ciringi 144 on average against mwaka ũyũ rĩu tũrahingire mathabu June mwaka ũyũ twakĩrĩkirie 30th June average ya mwaka ũyũ ĩroka 129 hena ngũrani ya ciringi 15 rĩu nĩ 15 cents of a dollar then rĩu ũngĩke multiply nĩ ũkuona nĩ mbeca cigana that is 15 cents of a dollar tondũ on average yarĩ ya 1.44 last year today it was 1.29 rĩu ũkĩmultiply na kĩrĩa na the kĩrĩa rĩu nĩ 1.5 USD rĩu ĩyo nĩyo variance ĩrĩa tũrona ĩrĩa ĩrarĩho ũngĩcoka ũthiĩ ũhoro wa average price thĩinĩ wa market kũrĩa thĩinĩ wa thoko tũkoragwo na icigo igĩrĩ cia kĩrĩa east and west na kũrĩa rũgũrũ na gũkũ ũngĩrora last year east of Rift average yokaga kĩndũ ciringi 400 on average na mwaka ũyũ nĩ tũrateire ciringi ta 46 ĩraikũrũka market price na maũndũ mau rĩ njuge ta gũkũ east of Rift rĩ mwaka ũcio ũngĩ nĩ tweraga arĩmi aitũ kwĩ macani magĩte kũ attract agũri kũrĩa thoko marĩ mana kũrĩa rũgũrũ rĩu wona thirikari na KTDA marora tondũ mũrĩmi ũyũ no ũmwe rĩ
makiona nĩ wega macarie njĩra cia gũkĩendia macani maya nĩwe nĩ mathĩtwo mũrĩmi nĩ atuire magĩthiĩ magĩthĩo makĩinka cost ũguo na kaba mendie hathara makĩrecoup kĩndũ kĩnini kĩrĩa mangĩhota kũrealize at least mũrĩmi gũtigagĩtuĩke macani mau mathiĩ waste macani mau nĩ mara-attribute gũkorwo thoko kwĩna ta oversupply tondũ nĩ maragĩtuĩkire no mũhaka mathiĩ na gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩenda macani mau magĩtuĩke nĩ gũthũkangio mathũkangio self life yamo yakinya rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa maratũmire on average thoko ĩkue. Nĩ tũgũcokereria hau kwĩna ka mũico karĩa itangĩriganĩrwo nĩ gwagĩthire nginya mohoro-inĩ ban ya Sudan export indo iria tũgĩtwaraga na nja and Kenya indo iria tũtwaraga na nja nĩ macani Sudan nĩ ĩmwe ya thoko iria ira-absorbaga macani maitũ kũngĩka ranking ũguo namba 3 ĩtegũkinya namba 5 volume cai ũcio naguo wagĩtuĩka ndũĩ ũngĩkorwo law of demand and supply gĩkorwo demand harĩa kana customer ũmwe nĩ athengarĩ nona rĩu arĩa megũka nĩ megũforce bei thĩ. Okay, nĩ tũgũcokereria ũhoro-inĩ ũcio no iganĩra na itũmi iria ciaheanwo. Itũmi icio rĩ imwe mũndũ no imwe nĩ njega tondũ ta rĩu ũhoro wa ndora rĩ ndora yarĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ 160 rita rĩrĩ ĩrarĩ 129 no kĩũria kĩnene mũrĩmi areyũria nĩ atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ itinga rĩa mũngania rĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mahetwo na 60 mwaka ũyũ marahirwo na 51 ũngĩthiĩ rũkũriri rĩ icio nĩ ciringi 9 ũngĩthiĩ rũkũriri rĩ marahetwo na 61 rĩu marahirwo na 57 ciringi 5 ciringi 5 yes ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo kũndũ gwĩtagwo Gatũngũrũ rĩ Gatũngũrũ mahetwo na 52 rĩu marahirwo na 33 ĩyo nĩ ngũrani ya ciringi 19 ndora rĩ ndora ya kũndũ gwĩtagwo rũkũriri rĩ na ndora ya kũndũ gwĩtagwo mũngania rĩ ndora ya Gatũngũrũ cai ũcio nĩ ũmwe effect nĩ ĩratigana tondũ mũrĩmi areyũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndora ĩragũire rĩ kaĩ ndora ĩgwaga kwĩ matinga mamwe tondũ Sudan ndĩragũra cai witũ rĩ na Somali rĩ na Egypt rĩ karĩ matinga maitũ gũtakorwo kĩendio cai kũu tondũ rĩrĩa kiro ya mũrĩmi ĩkũgwa na ciringi 19 mbeca icio nĩ mbeca nyingĩ mũno ciringi 2 no igwe ona 3 no igwe ona ciringi 7 no igwe no ndũngĩhota kũgũithia ciringi 19 o rĩmwe tondũ mũrĩmi ũyũ rĩ wa Kanya-inĩ rĩ ahetwo bonus na ciringi 51 last year athiĩ Equity rĩ akombithirio na ciringi 51 bengi ndiũĩ ũrĩa tũrarĩhirwo bengi yũĩ ũrĩhe mbeca kũringana na magũkombithirie rĩu njĩra atĩrĩ mũrĩmi wa rũkũriri rĩ na mũrĩmi wa Kanya-inĩ na Gĩthambo na Kĩru rĩ merebu ĩmwe ona korwo ndora nĩ ragũire matirĩ rebu ĩmwe tondũ yagwa ciringi 4 na indagwa 19 yes nĩguo tũretĩkania ndora ndĩrakĩrĩ njega no kaĩ ndora ĩgwa kwĩ matinga mamwe ũguo nĩguo mũrĩmi areyũria number 2 kwĩ mbeca iranĩirwo nĩ president mbeca icio no twende tũtarĩrio nĩ director tondũ nĩ ũmwe wa State House ikĩkaa nĩ ũmwe wa State House atwĩre twaheo 2.6 billion ciĩkũ nĩ irekĩirwo thĩinĩ wa payslip nĩ igoka ciathire kũ tondũ mũrĩmi nĩ eteire mbeca icio nĩ kwĩrwo twerĩirwo ũrĩa twĩragĩrwo mbeca itegũkinya tondũ mũrĩmi rĩ mũrĩmi nĩ mũkuo ngoro onokorwo hihi kwĩna hope ndaria na chairman wa KTDA gwĩtwo Kĩrũndĩ na njĩra kwĩna hope ya mwaka ũngĩ no mwaka ũyũ rĩ nĩguo twĩna thĩna mwaka ũcio ũgĩtuĩkaga nĩ tũgakorwo kuo gũkorwo mwaka ũyũ tũrarĩhirwo wega rĩ ona mwaka ũcio ũngĩ tũrĩhwo ũru rĩ tũtirĩ na thĩna so no twende kũmenya mbeca icio rĩ nĩ irarĩhirwo na ikarĩhwo rĩ number 2 nĩ kũrĩ dividend arĩmi marĩhirwo o mweri wa 7 matirĩ mamĩona yathire kũ nĩkĩ gĩtũmaga mũrĩmi mbeca cia mũrĩmi ithakwo nacio tondũ director ya haha rĩ
na director mwega ikumbi ni performaga wega muno ona kanyaini ndithiete u na tondu ari haha ri ni tucokire ciuri icio igire okay tondu we gitina kiaguo ni ndahota kuga kwi mbeca akoro gutire mbeca utigiru kaingirire okay 2.5 billion yes skiraniro igiuka na disparity no ya dollar ni yagwa nima na average ni tuona yukire 15 cents of a dollar no waringithania 15% of a dollar ya rukuriri na mugania na ya kanyenyaini ni irora no the variance ni rana ta yora no muno hagikite uguo ni wega abu akanye bwana murata wakwa Mbugo twanaruta wira nake na ni wega tondu ni recommend wira uria turaruta na no nyende kuga kana gu confirm na gwikira hinya ciugo icio auga murimi ni athiete takuite ngoro no wa Mbugo atanagikua ngoro ni wega tondu ni akiaritie nginya na national chairman bitu na ni araruta wira mwega tariu ni erega ku launch mantra itago farmer first ate gutire meaning gutire murimi kana murimi niwe wigie kuheo priority na maundu mothe maroragiririo murimi murimi tondu niwe wandikite andu othe aria madipendaga na sector which are very many including ona ithuĩ twita directors na aruti aria angi othe a wira kuma manager uria wi iguru muno haria factory ini citu nginya murimi uria wathi muno aria tukirutaga wira na kuria factory kakienda gukiuga atiriri dora no ni iraguire riu iyo irari general drop across the board kana na guku matinga maya ma East of Rift no aigua kiu ni kindu kimwe he tu factors tungi twa thoko na